Wa Mwangi oro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2. Gũkumia Kameme TV. Dathi. Inĩ. Wonjoria-inĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Mbĩrĩrio thaa tha ya Kameme tũnga mawatho ti wagĩ. Wĩtũma kawaida no tũki. Ici to cia kũhu nĩ gĩkĩ stimagwo nĩguo inyoroke wega. Ũmũthĩ twĩ kambuni. Nĩ ihinda rĩa gũcamania na mũtu. Reke tũ thank you. Anjĩtagwo Purity wa Ngeci wa Wawerũ, na gũkũ gwitũ twĩtagwo Tanch Curtains and Interiors. Nyũmba yaku ĩthakare. Wenda anything ya window, ũgoka gwitũ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ twacithondeka wega ta ici mwĩ nacio mũciĩ ti itherũ na mũcoke mũtume. Gũkũ gwitũ nyũmba tũka kĩngĩkorwo kĩega gũthakaria nyũmba yaku, tondũ to gĩtambaa ngũkwenderia gũteithia gũthima rora na nyũmba yaku. No twĩkĩre cia remote, no twĩkĩre blinds kũringana na nyũmba ciaku. Kwanyu Kĩrĩnyaga. Na rĩu kũndũ guothe? Kũndũ guothe, Meru ona ũngĩ na arĩa tũgũtũma moke marore ũrĩa nyũmba yaku ĩhana. At the same time East Tanzania ona no tũtũme nginyagia acio, no tũthondeke video call, tũkaria nao na WhatsApp, tũkamatara kũringana na nyũmba ciao. Kati kana mbeca ciothe kĩgĩna kĩmwe pa kwa no mũhe malipo ĩyo pole pole nginya ndĩkie nyũmba? Ĩĩ, no twĩke ĩyo ya pole pole ũguo, na nginyagia no twanjie na ta metha-inĩ, arabu tũgoka tũkarĩkia ĩyo, tũgeterera maybe after kahinda ũkagĩa mbeca cingĩ, tũgoka tũgeka bedrooms, tũgaikarakara tũkagĩa cia ciana, tũgeka icio. Rĩu at the end of it all no ũkorwo within one year nĩ warĩkia. Hingo cingĩ no ikorwo nĩ mĩeri, o mweri ũgũraga rumu ĩno, o rumu ĩno, mweri ũngĩ ĩgakorwo ĩrakorwo nĩ raithi. Mũndũ wĩ handũ haraihu aroria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũ nduka ciaku irĩ? Nĩ twaka gũkũ Muthaiga Square, barabara nene ya Thika Road, nĩ kũ kũngĩ nduka ciaku irĩ? Ũngĩũka haha tũrĩ nĩ Muthaiga Square, twĩ njĩra-inĩ ĩyo nene ya Thika Road, na tũkoragwo waingĩra tu Muthaiga Square nĩ ũgũtuona just at the entrance. Tũkoragwo ground floor G8. Na no ũtũkore mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũkoragwo Kimathi House, njĩra ĩrĩa ĩkoragwo na Nation Center, tũkoragwo hau, no ũtũkore hau. Na makĩria ona no ũtũkore Eldoret, twĩ Rupas Mall. Koguo ona ingĩthiĩ Eldoret nyende curtains, nĩ ngũmũkora? Nĩ ũgũtũkora, na makĩria no tũke gwaku o kũrĩa ũrĩ. Ona ũngĩkorwo ndũ in those three places, no tũke gwaku mũciĩ nĩguo tũkũhe that same service. Na rĩu rĩ, nĩ mũkaga na sample? Ta rĩu ingĩgwĩta gwakwa mũciĩ, nĩ ũkũndehera sample nĩgetha ũhũthie niĩ ngĩthura kĩrĩa ndĩrenda? Ĩĩ, tũkaga na sample, tondũ rĩu wona twoka na sample, tũkũroria ndirica ciaku ihana atĩa, arabu twĩna masample acio nĩ tũkũringanithia no kwa na rũthingo na floor na indo iria ũgũrĩte, no kwa nĩ itĩ. Rĩu tũkahakikisha indo ciaku ciothe nĩ iramerge ikahana wega, tondũ goal nĩ gũthakaria mũciĩ ũkorwo mwega biũ. Goal nĩ gũthakaria mũciĩ ũkorwo wĩ mwega biũ. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩ tũĩ mabundi na mabundi, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mabundi, makwĩraga rĩkarĩka Friday, Friday ũkagũrũka. Muoyaga kahinda kaigana atĩa kũrĩkia gũtumĩra mũndũ curtains? Tũtumaga curtains na ma, kuma mĩthenya 2 nginyagia mĩthenya 5, kũringana na size ya nyũmba na kũrĩa ĩrĩ. Kũmaanisha angĩkorwo wĩ Nairobi, no gũkorwo nĩ na nyũmba maybe nĩ two bedroom, no tũrehe na 2 days. No kwa nĩ three bedroom, no tũrehe na 3 days. Na angĩkorwo wĩ Meru kana wĩ Kakamega, no tũrehe na 5 days. Tũke tũthime na gũcoka nginya kũnjĩkĩrĩra thikũ 5? Thikũ 5, yes. Wow. Ĩyo nĩ guaranteed? Guaranteed, na nginyagia nĩ ithuĩ tũkũhũragĩra thimũ gũkũririkania nĩ tũroka rũciũ nĩguo tweterere, yes. Tiga curtains, nĩkĩ kĩngĩ mwĩkaga? Tiga curtains, nĩ tũkoragwo na curtain rods. Curtain rods nĩ iria nĩ ikoragwo nĩ cuma kũrĩa curtains ũgwĩkĩra, na no ũkorwo nginyagia na rails. Rails no cikorwo ciĩ normal rails imanyuo, na no ikorwo i motorized rails. Motorized rails nĩ iria ndona mũgĩka ũguo thitima? Ĩni, nĩ iria cia remote, na no ũhũthĩre remote, na nginyagia ndĩ haha no hingũre curtains ciakwa nyũmba. Ona kwanyu Kĩrĩnyaga? Ĩni, ona gwitũ Kĩrĩnyaga, ona gwakwa nyũmba, ona wĩ tuge wĩ America na wĩna application thimũ-inĩ yaku, no ũhingũre curtains ciaku wĩ rũraya na nyũmba ĩ Kenya. Nĩ tũkoragwo na nginyagia shears. Rĩu shears ikoragwo nĩyo ĩ thutha wa curtain. Arabu nĩ tũkoragwo na blinds. Kwĩna blinds cia obici, kwĩna cia kitchen, kwĩna blinds cia bengi. Nĩ tũkoragwo na throw pillows cia gũthakaria itanda, cia gũthakaria itĩ, na nĩ tũkoragwo na mosquito net, na tio mosquito net ĩrĩa tũmenyeretie, nĩ mosquito net thaka ĩhana mũkawa. Ĩgathakaria nyũmba yaku makĩria. Makĩria ĩkahana ta mũkawa biũ. Nĩũĩ kaingĩ na kaingĩ andũ matuaga kwaria nĩ marendia kĩndũ tũkagĩa guoya nĩ goro. Hihi wĩna curtains cia mũrĩmi mũnini na mũrĩmi mũnini wa mbei ya thĩ kabisa? Twĩna curtains cia mbei ciothe kuma mũrĩmi mũnini twambatĩte na nginya twĩna ĩyo lipa pole pole, koguo kũringana na budget yaku nĩ tũgũgũteithia kũrĩhaga o hingo hingo nginya ũkarĩkia tũkarehe. And at the same time nĩ tũkoragwo na tũkĩ attendera nginyagia okorwo wĩna nyũmba nini kuma ndirica ĩmwe nginyagia ndirica nyingĩ, twatendagĩra andũ othe tũtena ungumania. That's very good. Thank you mũno mũtarĩ na ungumania. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ici motorized curtains rĩ, nĩ mwakĩtwĩkĩrĩra motorized curtain, nĩ ndona ĩrahũthĩra remote. Yathũka gwĩkaga atĩa? Rĩu tondũ tũkoragwo na warranty, nona ta ũrĩa ũgũraga fridge kana TV ũkaheo karatathi ka warranty, tũkoragwo na warranty paper ĩrĩa ĩrahakikisha for over 2 years. In case of anything, no ũtũhũrĩre thimũ na tũgũka tũkũrekebicĩre tũtekũrĩhia kĩndũ, tondũ we are very confident itina thĩna. Tũciĩkĩrĩte for many years na tũtikoretwo na thĩna wa atĩ nĩ irathũka. Rĩu no nyende ũnyonie curtains iria mwĩ nacio nĩgetha ũnyonie texture, nĩgetha tuone nĩkĩ kĩngĩ mwĩ nakĩo. Muthoni, ĩno nĩyo nduka itũ twĩkagĩra haha. Ĩyo nĩyo ũka tũgakũ welcome, ĩyo nĩyo reception itũ, na twĩna different curtains. Ta haha tuonanĩtie motorized curtain, nĩ ĩno motorized curtain ĩrĩa ũngĩhũthĩra remote. Nacio ici nĩcio sample, tondũ woka haha rĩu tũti displayte ciothe, nĩ tũgũkuonia more samples nĩguo tũkamenya nĩ ĩrĩkũ ĩngĩhanana wega na gwaku nĩguo Na nĩ ndona gũthakare. Mwĩna colour ciothe. Twĩna colour ciothe na nĩ nyingĩ makĩria. Haha rĩu twĩna curtains cingĩ tuonanĩtie mĩtumĩro ĩrĩa tũngĩtuma nayo curtain. Wĩna rods tũgũgũtumĩra ũguo, wĩna rods bado no tũgũtumĩre ĩna hooks. Arabu gwĩ tũnyamũ tũtũ twa kũdecorate twĩtagwo tie backs, tũkũkũringanithia kũringana na curtain ya colour yaku nĩ ĩrĩkũ. Arabu okorwo nĩ cia tũgũkũringanithia na curtain yaku nĩ ya colour ĩrĩkũ. Arabu kitchen andũ nĩ mendete kĩndũ gĩtekũgwata maĩ. Rĩu ĩno blind nona ũkĩthambia indo ũkũmĩhaicie ngũrũ. Ah. Ũrute wĩra waku, warĩkia Kũrũkia. ũkamĩkũrũkia. Koguo ĩgakorwo nĩ very convenient, na okorwo nĩ maguta no kũtũmĩra gatambaya ũkahura. Ũkahura. Reke nguonie makĩria. Rĩu haha kwĩna more samples. Ũrĩa ngugaga tũkoragwo na sample nyingĩ biũ, kwĩna more samples iria woka tũkuonagia, kwĩna more samples iria woka tũkuonagia, tũkona nĩ ĩrĩkũ ĩrahanana wega na nyũmba yaku nĩguo ĩthakare biũ, yeah. Na mwĩna colour nyingĩ. Twĩna colour nyingĩ, koguo nĩ mũndũ thaka oka mũno. Akoragwo kwĩna options nyingĩ. Ndũgũigua ta ka ũrĩa tũrakwĩra you stick to one, tũrakũhe various options. Nĩ nyingĩ. Yeah, na nĩ quality njega biũ na nĩ cia gũkũ last a long long, Ĩno long time. ndĩkĩrĩ thaka mũno. Nĩ thaka. Very nice. Arabu rĩu ciĩ neutral, no wĩkĩre any furniture. Yes. Oh. Ĩĩ, na ĩno nĩ ta ya kairĩtu. Bedroom ya kairĩtu. Kairĩtu, ĩĩ, yeah. Nayo bedroom ya kahĩĩ mũgatũhe blue. Ya kahĩĩ no twĩkĩre blue ta ĩno. Oh, Ta ta ĩno. ĩĩ. Ah, na ya mami ũgĩkĩra ĩno. Kwarĩa arenda colour tũkamwĩkĩrĩra ta ĩyo. Na wacoka wekĩra black, ĩno ĩna blackout. Ĩno ĩna blackout, koguo ĩno wakoma, okorwo umire wĩra kĩroko, ũgũkoma ta karĩ kwĩ ũtukũ tondũ nĩ nduma. Oh, wahinga ĩkarehe nduma biũ. Nduma biũ, yeah. Ĩĩ, okay. Ĩĩ. Na nginyagia okorwo nĩ blinds ta iria nguonirie harĩa, tũkoragwo na more samples, no ũcagũre kũringana na colour ĩrĩa ũrenda. Colour ĩrĩa ũrenda na ĩrĩa ĩrathiania wega na nyũmba. Reke Okay, rĩu nguonie nginya marĩrĩ. Tũkoragwo tũpartnĩte na other business owners. Ta rĩu okorwo nĩ bedding.